Nĩ thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ya gwethana na arũme erĩ arĩa atano arĩa marenjaga kĩoro thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ruaka mwena wa Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na arĩa marekinyirie ho thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka, maugĩte thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka atatũ wao nĩ marahotire gwĩthara, ĩndĩ ona thutha wa gwĩthara ũmwe wao ndaramenyekana kũrĩa arathire, kũrĩa marethanire na erĩ aya nginyagia thaa 5 cia ũtukũ matarĩ na umithio. Mararĩ hakuhĩ koguo andũ nĩ maretirwo arĩa othe marigicĩirie gũkũ na arĩa marutaga wĩra gũkũ kwa Unilever nĩ maragĩũkire na marageria. Ni ya futi 50 na walioko pale ndani. Sasa kulingana na vile hiyo shimo inakaa, tingatinga inaanza mahali palefu ndio iweze kufikia ile mtaro ile walikuwa wanachimba. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kũneana itinga rĩa gwethana na mĩĩrĩ ĩyo, itanya rĩa bamĩrĩ ici cierĩ nĩ rĩringire ihiga, kuona irima rĩrĩ rĩrenjetwo nginyagia fiti 50, kũrĩa itinga rĩrĩ rĩhotire kwenja fiti 25. Bamĩrĩ ĩkĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmateithĩrĩria na itinga rĩkũmarutĩra mĩĩrĩ ĩyo. Tũkoya thirikari ya kaunti ĩtuongerere itinga rĩngĩ rĩna hinya tondũ mũndũ ũcio atakĩraiga irima. Hena itinga twetereire rĩrĩa rĩgũka nĩgetha rĩtũteithĩrĩrie rĩho rĩa nyororo nĩgetha rĩngĩhote kũhota gũthikũria kinya harĩa andũ acio marĩ. Mathomo namo nĩ marũgamirio thukuru-inĩ ũyũ wa Ruaka, ũndũ ũmwe na thukuru wa sekondari mariga-inĩ wa Tigoni, magĩthaitĩra ciana harĩ kũguoyohio meciria hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ĩno ĩratabanio, magĩtanywo gũcokereria mĩhang'o ĩno yatirihwo. Thukuru thutha wa kwaria na directors yaitũ tukona tutikwenda gũtraumatize ciana muthenya wa ũmũthĩ. Ihoya rĩakwa rĩrĩa inene nĩ atĩ all stakeholders acio manyitĩte itemi tutikateng'ere kuruta acio me irima, twamaruta tutigere ciana thĩna ũngĩ mũnene. Twina request and a very humble appeal atĩ marima maya matige mathikwo from all those that came on board, our MP, the county government, the ministry and everybody else. Mũndũ ũngĩigua no atũteithĩrĩrie gũcokia tĩri ũyũ marima maya, na tondũ harĩa matinga maragera nĩ ma weekend, cioro iria irareho, we may need more toilets. Mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa mundurume ũmwe ũrĩa ũtarĩ ũronekana no irathiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.